hetirie kanitha ona niwe hetirie we mwenyewe Nancy uyuri mbere ndayari ni mundu muyaine ni mundu muyaine ni murari na ndugu ya muthemba uriku twari na ndugu ya kawaida itagikinyite handu igugikinya ati ni igugithii uguo muno na kira kiratuma na njage kwaria horo cia andu no mage kuigua ta itarenda gucokia tondu wa mbere ni arokire na arakihera na arakiuga ndarakiri stable mentally riu tutingienda uhoro uyu uthie umburie maundu kana uthie onake omu provoke kana andu angi moyo horo uyu mautware kana maoe utwarwo njira ingi tondu already the situation is already solved riu tutingienda kumia njira kana kumiaria tondu yahota kuoya mwerekero ungi okay I respect uguo rauga tondu at the end of the day it is your story na it is you you kumihando but we may have a few curious questions tari Nancy riri urauga ni muyaine we ni aclaimaga mwakiri na ndugu yake wendo na hihi ngeciria riria urauga ni wahetirie yo confirming mwari na ndugu yake wendo ni ndugu mutumia waku amenyire no akorwo atoi tondu ndugu ndimenyekaga ithiete to which extent mwahithaga riu koguo ti undu ati wathiete to that extent yes auka kumenyera online maundu maubuka mbere ya maundu macio makinya hau handu makinyite tondu wa mbere nditwageretie tukiaria nake na uhoro ucio gwikirehe thina riu koguo gwiciria hau niho akimenyeire ni muiritu wa mwira kani wewe niwe ndamwirire ndamwire kaundu kangirehe thina anytime tajira tirikenywa tajira tirikenywa tondu umburi ni kindu kiritu muno niguo kaundu karitu umburi ti kaundu kaundu gabataraga njamba niguo wa mwira utuku kana muthenya na wa mwirira mwiha mundu ni atagwa agakigurirwo kahwa wakimwira riu hena uhoro ungiturehe thina